Thegi muno mwirori wa Kikuyu Vibes ria kwagetwo Karejo Wambugu na muthenya umuthi tugithi kurogia mwaka twi kundu gwitagwo Absa Grounds ni kiharo kinene muno githiini wa along Thika Road na muthenya umuthi ndumo ya kurogia mwaka itongoretio ni Kameme kayo ka muingi nikuo igukorwo ikihanika na aini ni ingi muno kwina ini kwina memerekia kwina investors no niguo kuma guku tukirogia mwaka
gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwenda mĩtambo ya kameme kayo ka mũingĩ ũkĩenda tabarĩra ya gũcanjamũka. Ngai amũrathime mũno kuma thaa 4 nginya thaa 8 nĩ thengio. Niĩ kuuga Ngai amũrathime ona mwaka ũyũ ũngĩ amũrathime makĩria. Ugai ameni. Arũme arĩa me gũkũ matikanaga hinya ũrĩa mendaga. Ona airĩtu matambia gũgĩtambia na gũgĩtiambia ithiguo. Ngai amũrathime mũno amũitĩrĩre na amũitũ ciothe irathimo cia Ngai itwarane na inyuĩ. Nĩ thengio nĩ gũtwenda, nĩ thengio nĩ kwenda kameme, nĩ thengio nĩ kwenda baby doll. Kwenda kwa Elia